Iri thirikari nene iranĩire kwĩhotera gũteithia arĩmi na njĩra ciothe nĩguo kuongerera magetha ma irio. Ministry ya ũrĩmi nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa kũhũrana na ndinoho iria ikoretwo ikinyamaria arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Kelhan Masa augĩte atĩ thirikari ĩheanĩte ndawa cia kũhuhĩra lita 20,000 kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kuongerera magetha ma mũcere nĩguo kũnyihia mũcere ũrĩa ũingĩragio thoko-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ kuma na nja wa bũrũri. Kwa sababu kama serikali tunataka kucontrol kabisa isiende pahali lingine, tunataka kumaliza hiyo shida katika Kirinyaga kwa kupatia nyinyi dawa ya kutosha so that ikwishe hapa na isiweze kutembea sehemu zingine. Kwa hivyo tuko hapa siku ya leo, tumewaletea dawa, iko hapa, niko na zaidi ya 20,000 liters ya dawa ya kupigana na hiyo pest. Hakuna mtu atakosa hiyo dawa, kila mtu atapata. Arĩmi maugĩte atĩ dawa iria thirikari ĩtwarĩte Mwea nĩ ikũmahũra njeki ũrĩmi-inĩ, makiuga atĩ mwĩhoko wa mũtũrĩre-inĩ ũkoragwo ũrĩmi-inĩ ũyũ, rĩu magĩtanya atĩ kuongerera magetha wona ndinoho iria ikoretwo ikĩmathĩnia ciahũranwo nacio. Masaa mawili nimeona hii wadudu inakaa kama mlevi, na kwa hivyo mahali iko na matope ndio inaingia zaidi, kwa sababu hatutaki tena kuwe na matatizo ingine ya wadudu wanaharibu ekari mzima. Tunatafuta ndawa tunakosa, lakini ikikuja kwa sababu tumeumia, sisi wote tunapigania kuinunua. Afitha a honge itiganĩte cia ũrĩmi na iria ithuthuragia ndawa cia ũrĩmi na ataaramu a rũhonge rwa KALRO nĩmetĩkĩranĩtie atĩ ndinoho nĩ ikoretwo irĩ gĩtango kĩnene kũrĩ arĩmi na igũtha kũrĩ kĩo kĩrĩa mekĩragĩra ũrĩmi-inĩ. Kuna madawa mingi ilikuwa imeletwa kwetu ndio tukague kama 5 hivi, lakini hiyo moja tu ndio imefaulu kwa sasa. Kwa hivyo ningeambia wakulima watumie zile madawa zimesajiliwa na Pest Control Products Board, si kwa hii mdudu tu, lakini Seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango na mũmbunge wa Mwea Mĩrĩ Maingĩ maugĩte atĩ mũbango ũyũ wa kũhuhĩra ndawa nĩ ũkwehereria arĩmi menyamarĩko na ruo rũrĩa makoretwo magĩtũngio na igunyũ cia ndinoho. Hii konokono watu wanaongea kuhusu si madhara tu katika shamba la mchele, kuna shida mingi zaidi. Nimekaa na mama pale kwa sababu mimi nimekaa pale na wanduzi wangu pale nyuma, na ukiangalia wamama wengi na wazee, zile konokono zimewakatakata mpaka mikono kwa sababu ziko na magamba magumu sana. Maugĩte atĩ wona ndinoho ciahũranwo nacio arĩmi nĩ makwandandũra ũrĩmi wa mũcere amu mena maĩ ma kũigana ma kũrĩma. Mũcere witũ tũkoretwo tũkĩthumbũrwo nĩ ndinoho, teguo tũkathumbũrwo nĩ maĩ kwaga gũkinya kũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkinya, tũkathumbũrwo nĩ thoko ya mũcere, teguo maũndũ macio mothe ndĩnamo, na nĩ mũkoretwo mũkĩona ngĩmũdistributera ndawa ya ndinoho. Kĩthĩ mũtionete ko andũ monete ngĩtwara Mĩrĩ Maingĩ gĩtwara ndawa ya ndinoho, ũmũthĩ nĩ otwoka kũlaunch. Thutha wa kũgirĩka kwa ihinda rĩu mũrĩmi thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ya kuona kĩhonia thutha wa thirikari gũkorwo ĩrugũrĩtie mũbango wa kũhũrana na ndinoho thikimu-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.